Andũ a nyũmba ithano kuma itura rĩa Kĩrathimo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu matigĩtwo marĩ ahoi kumana na nyũmba ciao cia biacara o ũndũ ũmwe na cia gũkoma kwambũrwo nĩ rũhuho rũnene rũrĩa rwahurutanire mĩaraho ya mũthĩ wa ira. Ibati nyũmba yothe ĩrathire igũrũ na ibati rĩrĩa rĩraringire thitima rĩrahĩrĩire igũrũ, na Ngai nĩarateithirie tondũ nyũmba ĩrĩa mũrona ya mbaũ thitima ndĩnathiĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa ya mbaũ tondũ nĩyo ĩkĩrarĩ ya mbere kũhĩa, ĩrathire nyeki-inĩ. Atumia nĩo marateng'erire kuhoria mwaki tondu urari o munene na ithu precaution itu matũra-inĩ okorwo nĩ mĩtĩ tuongongere mũndũ mĩtĩ igana ona na tucoke okorwo nĩ manyũmba maitũ tukageria kũhingũra kwagĩrĩire ona mĩako tũgagĩaka mĩako ĩkĩrĩ mĩrũmu tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ tuwonete thutha ũrecokera na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũka wega. Buroti ĩyo nĩ ĩrĩa yakĩtwo na mahiga, gĩcunjĩ kĩmwe kĩa rũthingo kĩramomokire na gũcũngĩrĩra hathara ya makiri ma mbeca, no ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũragurarĩire mũtino-inĩ ũcio. Ndĩramakire tondũ ndĩrakorire nginya indo ciakwa nĩ thũkangie, ma-blow-dry, ma-hoover, ma-TV mothe nginya ndĩrarĩa irarĩ kũu nyũmba. Koragwo marĩ 18 arĩa makomborete thĩinĩ wa ploti ĩno na nĩ gũrakorirwo wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũrakuire kana aratwarwo thibitarĩ, although nĩ kũrakorirwo kwĩna damage nene mũno, twĩna thĩna tondũ andũ acio amwe maraire kwene makahoya ũraro na kũrĩa kũngĩ. No ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya Nyandarua rungu rwa Gavana Francis Kimemia nĩ ĩtĩkĩte aikari acio mbu na kũrĩa ĩmahete kĩmanjĩka gĩa ciringi 110,000. Gũkũ aikari aya makĩoneka gũkenerera ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya Kimemia. Thirikari nĩ ĩrĩ maũndũ ma gwĩka na kũgiria andũ maithori nĩ kĩndũ kwa mũthĩ andũ erũ nĩ magĩa na mũtino ũcio gũkũ na ndĩarĩ mũcemanio ũngĩ Nairobi ndĩrĩa Mr. Njogu na MCA wa gũkũ kũgera gũkũ rũcinĩ ndigenda onaga kũhana to make sure that matigũikara nja matekũruta biacara makĩrĩ na wĩkĩre mũkoma mbere kũruta wĩra wanyu nĩgetha maũndũ macio mathire kwene mwana mũcio ũrathũkire tũkĩmwe 50,000 tumakĩrĩ 50,000 nĩkwata gũcokia mũciĩ na wacio angĩ atatũ tumae mũndũ ngiri 2020. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Ben Kamau wa Mbui.